ni ceceni ya Inooro TV. Mama ria tukuharirie Inooro HWAINI thiko igire mbere ya kuhingwa kwa woi wa kura nja ya wabici cia IEBC. Atongoria amwe maroria commission ino yongerere ihinda. Atongoria ngwataniro ya One Kenya Alliance maugite ya Kenya mari na uhoti wa guthurima na gutua no magienda guthura. Mubunge wa Bahati augite ni eguthitanga minister Kerioko Tobiko ni undu wa kumugwetania na kuragwo kwa Joanna Staunchberry. Ni gukura kumura ndokire guku ngauma guku Jumatano ndathi kunia meri 3 nie ngetiria gutire mundu tunywa njohi nake uru wakinya hare. Na turi na riboti ya mwanya ya unyui wa njohi mukiruku uthukitie miturire na micii ya andu aingi gitaru-ini gia gatagati ga bururi. Ndakugeithia muno hwaini wa umuthi mwiroreri wa Inooro TV uri mwega okuria gothe uratwirorera uri ndakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma Inooro HWAINI nie njitagwo Windrose Wangui mmemerekia witu na ruthomi rwa ciiko ni Wangari wa Macharia tukiambiriria thiko igiri tu mbere ya kuhingwo kwa mihango ya kwandikithia aiki a kura nja ya wabici ya IEBC. Commission ino ni hotete kwandikithia aiki a kura o anini ukiringithania na muigana uria maratanyaga gukorwo mandikithite ihinda riri tana kinya muthia. Riu atongoria amwe marendikithia gukorwo na kuongererwo gwa thiko nigetha kugie na mweke wa Akenya aingi kuhota kwandikithio ta aiki a kura. Martin Munene nerata gefururi-ini kuria andu mareyandikithia ta aiki a kura kuhuana o andu anini makiyumiria kuoya kura ta kaunti ya Nyeri no andu 14,000 haria igana maratanyia kumeyandikithia kuongerera thiko niguo andu makiria magie na mweke wa kuoya kura. Mutongoria wa kiama kia ANC umwe wa atongoria aria maratanywo kuhuranira giturwa gia president githurano-ini kinene kia mwaka wa 2022 Musalia Mudavadi ari umwe wao. IEBC inalalamika kwamba haina pesa za kutosha za kusajili wananchi ambao wako tayari kusajiliwa, na mwezi ndio huo unakwisha. Jameni, bunge letu la kitaifa, demokrasia ni msingi wa ajabu kwa taifa letu. Tafadhali kama bunge mutenge pesa zaidi ili IEBC ipate nafasi ya kuongeza wananchi. Barune munini wa kiama kiu Abdi Yale akeria ari Garissa akiuga IEBC ni agirire kuongerera thiko cia kwandikithania. Akerereria nduriri iria cikaraga mwena wa rugongo wa bururi iria ithamathamaga na mahiu hindi ya riua. We want IEBC to consider having mobile registration centers that is going to have an outreach to the pastoralists now who have gone deep far across the borders maybe or near the borders and in vast areas of this land searching for pasture and water if at all they will reach them, and especially to go and establish centers in the water point areas. Mwena wa Laikipia mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi Kionjore nake aroria a Kenya kwiyumiria kwa weingi thiko igire iria itigarite niguo gwithaya na hinya wa gukanyita itemi githurano-ini kinene. During the election, and it's only those who will be having votes that will be able to make that decision. I think there will be so many in the country, so many everywhere, so many in public rallies, so many in job seeking, but there will be so few
on the table where decisions will be made. So they better go out and register. No ona kuri na riendekithia ria kuongererwo gwa thikũ cia kuoithia kura, muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti bunge-inĩ ya kĩbũrũri ũrĩa nowe mũmbunge wa Kieni Kanini Kega augĩte gũtirĩ mbeca cia kũigana kuongerera thikũ cia mĩhang'o ĩno. Ndeti ya manwa budget gũtirĩ na mbeca cia kuongerera, ni ndĩrona thikũ ikiongererwo kĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩka hihi mwaka ũyũ ũngĩ agĩkorwo mbeca nĩ igũkorwo ciagĩrĩte kana nĩ gũkorwo kwagĩrĩte wega, no tũhote gũkorwo hihi tũgĩciria no gũkorwo kwĩna kahinda kana itena rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩoithia kura. No niĩ rita rĩrĩ niĩ ndirona tondũ kuoithia kura nĩ mbeca nyingĩ na the moment hatirĩ na mbeca icio. Nao arĩa matanyĩtwo kwĩyandĩkithia makiuga no tene, angĩ makiuga matirona bata mũnene wa kwĩyandĩkithia. Kĩroto kĩa IEBC gĩa kwandĩkithia aikia a kura erũ milioni 6 kĩronekana ta gĩtegũkinyanĩra, kuona ona gũtuĩka kwĩragwo Mũgĩkũyũ ateng'eraga gwatuka, arĩa mareyandĩkithia ta aikia a kura erũ matirĩ marongerereka. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Munene. Atongoria a ngwatanĩro ya One Kenya Alliance maugĩte gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kwĩra Kenya mũtongoria ũrĩa megũthura atuĩke president wao wa gatano, makiuga Akenya marĩ na ũhoti wa gũthũrima arĩa othe marenda gĩturwa gĩkĩ na gwĩtuĩra matua. Atongoria aya marĩ Thĩka na Gĩthũrai magĩkinyĩria kuga atĩ mangĩkaiyũkia thirikari, wĩra wao wa mbere ũgakorwo ũrĩ kũgũithia magoti marĩa Akenya marĩ mĩgongo-inĩ yao nĩguo kũmahũthĩria thogora wa mũtũrĩre. Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu mũthenya wa Kiumia. Hapa Githurai imekuwa hotbed ya siasa ya Kenya. Mtu akitaka kujua rada ama temperature yake kwa kisiasa iko vipi, ni lazima apitie hapa Githurai ndio ajue mambo iko vipi. Atongoria ya ngwatanĩro ya One Kenya Alliance, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Gideon Moi na Cyrus Jirongo mekinyitie gũkũ kuha mũingĩ wa Gĩthũrai ũnyite mbaru ngwatanĩro ĩno ya One Kenya Alliance kana OKA. Atongoria aya makiuga Mũkenya arĩ na ũgĩ na ũmenyo wa mwerekera ũrĩa ekwenda bũrũri wake woe hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene mwaka ũkĩte, makiuga gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kwĩra Akenya kũrĩa magaikia kura na nũ magathura gũtuĩka president wa gatano thutha wa President Uhuru Kenyatta kũrĩkia itĩna rĩake. 2022 tupatie wananchi ruhusa ya kuchagua viongozi. Mambo ya watu kukua projects ati serikali inataka kuchagulia kiongozi wetu, tumesema tumekataa. Tunataka wananchi mwenyewe achague viongozi. Tusikubali kamwe mtu kufikiri ataamua ni nani atakuwa MCA wako, mtu kufikiri ni nani atakuwa mjumbe wako, mtu kukaa na kufikiri atakuchagulia senator, ama kukaa ati yeye ndio atakupatia rais. Wewe ndio utaamua ni nani atakuwa kiongozi wako. Thikũ ya kana kuma atongoria ya One Kenya Alliance manjĩrĩria gũtuĩkania bũrũri makĩranagĩra gũkorwo marĩ hamwe makiuha aikia a kura marĩ Gĩthũrai, meranĩire atĩ mũrigo wa mũtũrĩre ũrĩa ũgũmĩire Akenya ũcangĩirwo nĩ magoti marĩa thirikari ĩgathĩkĩire Mũkenya, makĩranĩra kũmũrĩkana na magoti macio. Unalipa ushuru kwa gavana wa Kiambu, unalipa ushuru kwa gavana wa Nairobi, unalipa ushuru huu, ushuru hii, ndio tunasema tutapunguza ushuru marudufu by 50%. Tunataka kushirikiana na nyinyi nyote kama Wakenya kupunguza shida ya ajira, kupunguza ushuru na kuleta mali mashinani kwa wananchi. Hii umaskini ambayo tumepata inatoka kwa sababu ya ufisadi, na hiyo lazima tumalize. Tunataka kila mmoja wenu aweke pesa kwa mfuko awe tajiri. Atongoria acio makiambĩrĩria na gũthiĩ igongona-inĩ rĩa Kiumia kanitha-inĩ wa ATG taũni-inĩ ya Thĩka na gũcoka kwarĩria mũingĩ wa itũra rĩa Makongeni o kũu Thĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.
Mubuge wa Bahati Kimani Ngũnjiri augĩte nĩ gũthitanga minista wa marĩa maturigicĩirie Kĩrĩoko Tobiko nĩ ũndũ wa kĩrĩa arauga nĩ kũhaka rĩtwa rĩake ndoro thutha wa kũmũgweta gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ya ũgitĩri ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria gĩkuũ kĩa Joanna Stanchbury ũrĩa wakorirwo oragĩtwo rĩingĩro-inĩ rĩa gwake kaunti-inĩ ya Kiambu mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ akoretwo akiuga kũrĩ na andũ maramũrutĩra mũkana nĩ ũndũ wa ũcamba wake wa kũhũranĩra mũgũnda wa mũtitũ wa Kiambu ũrĩa wendaga kwĩgwatirwo nĩ andũ kĩũmbe. And here I'm not making any insinuations because it is not within my remit at all, but I think it is relevant. That is the affidavit sworn by one Onesmus Kimani Ngũnjiri. Mĩario ĩno ya minista wa marĩa maturigicĩirie Kĩrĩoko Tobiko gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ya ũgitĩri ĩrĩa ĩratuĩria gĩkuũ kĩa mũmenyereri wa marĩa maturigicĩirie Joanna Stanchbury nĩwe ĩtũmĩte mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri kugania kũmũthitanga nĩ kũmũthũkĩria rĩtwa. Niĩ ndĩ handũ hutanĩtie na ũndũ ta ũcio ona ũmwe na kũgĩa na mũgũnda handũ hena ũndũ ta ũcio na niĩ ndĩkoretwo ndĩ Amerika mĩeri ĩrĩ ũhoro ũcio ũgĩkĩka. Koguo wakiri wakwa nĩ mekũndinyo nake nĩ ũndũ media nĩ mwaria ndakĩrĩte ũguo ndĩrenda gũtinda ngwaria no wakiri nĩ kũmũtindĩka mũtwara igoti-inĩ tondũ nĩ mahĩtia kũgweta na rĩtwa rĩa mũthemba ta ũcio. Ngũnjiri akĩagĩra mĩario ya Tobiko kĩene augĩte arĩ na marũrũ ma gũkorwo mwarĩ wa nyina ũrĩa nĩ mũmbunge wa Kajiado East Paris Tobiko nĩ athamĩire mwaho wa UDA ũrĩa anyitaga mbaru. Marakare marĩ tondũ nĩ ndĩraregea na sister yake ũrĩa ũradefectire na aroka UDA. Marakara mau ma Tobiko ti marakara ma kawaida na mũndũ ta nĩ mũhe gĩtĩo harĩ andũ akwa na thikĩrĩria akwa nĩ ndĩ mũtumia nĩ ndĩ ciana nĩ ndĩ family na nĩ tũrĩ andũ tũrateithĩrĩria. Mwaka-inĩ wa 2018 nĩguo Stanchbury ang'ethanĩire na andũ arĩa mendaga kwenja njĩra itomboya-inĩ rĩa Gathara-inĩ rĩrĩa rĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Kiambu akĩhanda na kuga njĩra ĩno ndĩkwenjwo akiuga arĩa matwarithagia mĩhang'o ĩno mendaga gũtura njĩra ya mũgũnda ũrĩa megwateire na mendaga kwendia ta cia ya mũtitũ-inĩ ũyũ. Acokire kũrathwo na kũragwo rĩingĩrĩro-inĩ rĩa gwake mũciĩ kũrĩ mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ na ũtuĩria wa kũhĩtana na arĩa magerire ngero ĩno no ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Uthiĩte na mbere kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwainĩ tũkwamba kũhũmũka oro hanini ndũgathiĩ kũraya nĩ tũracokereria.